Thitĩnji-inĩ ya kwa maĩ barabara-inĩ nene ya kuma Mũkũyũ kũingĩra taũni ya Mũrang'a niho haumĩrire gĩcanjama thaa 1 cia rũcinĩ. Ngari ĩno mũthemba wa double cabin ĩgũthire ngari nini mũtino-inĩ ũrĩa andũ atatũ a kambuni ya Mwasco maguraririo na kũhanyũkio thibitarĩ. Ngari ĩno ĩrĩa nĩ ya mũhũri biacara ũĩkaine ta Stephen Karanja ĩratuĩka kũiyĩtwo taũni-inĩ ya Keno thutha wa mwene kũingĩra bengi ĩmwe no gũcoka kuma mĩaga. Karanja acokire kuona ngari yake ĩroretio na barabara ya Mũrang'a kũrĩa ahuririe kibikibi na miuma thutha marĩ na atwarithia angĩ a nduthi. Thutha wa mwĩkinaĩ ũyũ gũkora maabitha a borithi maigĩte nyambo hakuhĩ na taũni ya Kabuta, ahũndũrire ngari na thibindi nene kũrĩa gũthire mũndũ ũmwe wa nduthi na ũngĩ wa tuktuk handũ hoĩkaine ta Huhi. Akinya ha maĩ nĩguo acemanirie na atwarithia nduthi arĩa mekũmumĩte thutha na ciagũthana na gakari gaka yaingĩra mũtaro, na haha kĩrĩndĩ kĩnene gũtirĩ ũndũ ũngĩ gĩkwendaga kũigua o tiga kũmũrumia mbara na mahiga nyuguto. Maabitha a borithi nĩo mamũhonokirie gũkũ mũtino ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari. Ngĩribotera Inooro TV kuma kwa maĩ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.